he handu hena junction mwathianga he handu hena junction ate ingekinya hande unie haria ndigetie ngoya muoko kwa right ina mundu igwa ndano magiko interview makeuria terere in 5 years time ukekenda ugekora when atarete miaka yake hena ihinda riake oi ate agigakinya achieve giki na giki na korwo na kina giake weru ni akamenya sawa thia goguo no tire no kwa muruto ucio no mutwaranite mwe hamwe ri igana kwa igana ni hokaga wega muno ndari na by the way andu ingi muno ni mega maundu maingi nigetha mundu mohote gutwarana ito no mugire mano na mundu tondu ringi basically we ni character yaku iratuma mure mano ngari kana hindi ingi twathiite na gukundu gwitagwo munyu niwe munyu thika na kou we kahinda we ona ndia hindi ndio nginya mundu gwitwo Irungu Botswana ona ndia mui then no ni ndirikanaga hindi mwe twathire tugikorera githomwo ici thomo ithomagwo na crusade na crusade wale muthenya wa Sunday he crusade cigagwo hwaine ta he moigagwo haria prison ndio kana umeona ni mikoraga hwaine Sunday wa Sunday hwaine teo nio twakorire twakora crusade teo ri tukira na ate no ria twari nake ona niturugame atukirugama by the na muhunjia ciana hunjagia wega muno na wikinya hindi ya riri ya gukihonoka hindi no andu makiragwo mahonoke altar call maikeina maikembiria riu kwira andu riu ni hinda ungikorwo wi hau andu menyanite na mwathani ni hinda ria kuria kumenyana na mwathani umira nigetha woherwo mehia maku no tuike mutheru no coke wa ukoragwo wi metha-ini mwe na Kristo ndugatigwo na nja ni undu hena kindu twitaga uturo wa muoyo wa tene na tene magita na by the way akimera kande mana ndamirora wega ndoni ta hurite riri ngombe igiri ici cia changa igicomoka igithia haria bene gicokia moko na thutha hoero ina kinamia mutwe mahaicaga handu kajukwa-ini wanyita hatikiri na aria magiuka metagwo ashas agiuka ngona muheherera ngona ini amutwa ngiwa werenda gwika atia kuhonoka akiambatio jukwa iguru ngimera atumia ngeri by the way akiambatio jukwa iguru agicoka hagiuka muthuri ungi akiambata jukwa iguru maginya andu atano maginya andu atano maikirwo ni ihinda ria gwika atia ukihoerwo no mbere ohoeirwo ri mbere no amba kurio maritwa makwe no that no kanegerwo microphone ure mwana ngecio nie nangeniria na ngona mbaithe mwana ngecio okoro ogwe ngire niguo na niguo aturaga ri no nginya korwo na Ngai ni amurathimite muno no nginya korwo ithathi kana iria cia thika no nginya korwo na munyu no nginya korwo ni mundu imbere muno kana Ngai akimuthamia tondu ringi Ngai ni aguthamagia kuma kuri andu anyu nigetha akurathimire kuria matekuona tondu andu anyu me uiru ndiguo wanyita riu ri anengerwo kamero ri ndiungigo regire tagwo no ndirarikana ritwa riake maritwa makoragwo mambitie na kiria na PM ndirukuona PM ni comments maritwa mena initials icio rajita akiuga ene na gwika atia kuhonoka na agikiurio riu ri egukenda gukihonoka niki akiuga arenda kumenyana na mwathani na ndamurora ri ngona ndari na igego rimwe akiuga atiriri nie ri ndi wa guku na andu aingi ni manjui na ni nyuaga no nie ndi ndakira ndaigua atiriri ni ngwenda kuhonoka na gitumi kinene kia nyende kuhonoka ri ngwenda gutwarana riu na mutumia wakwa niwe ngwenda gutwarana nake ni koretwo ngimuhitiria muno na ngehia na riu ni ndiraigua ni ndiria ndoka hari mutugatheri ni ndanyua ngirathi imwe tu ya changa na ndi ngirathi imwe gutiro ndo itacikithanagia gwa mwirire ndi ngirathi imwe ndiro ndo itakaga itacikithanagia ndi cithikithanagia koguo ono gitana hari ari nie ri no ndireka atia no ndiraigua na nie nyuaga ngirathi icio ithatu no riria ndaigua kinanda gikiina haha ri ndaiga ni nguka gwika atia guthikiriria nie mutungatiri akiwatiri riu nie mutungatiri ri kira ndirenda wambe uhoere guturia kuhorera tondu ndikoragwo ndi muhoreru nie mutungatiri enda kuhora nigetha maikaranie na muko matwara na muka aragi horo wa muka akiuga atiriri na riu ri niĩ nanyona haha niĩ ndirenda tu ogoro ndi na thayu na mutumia wakwa na guthiri undu ngeni menyete tondu ningeretie maundu maingi
geretie kwaririo gukarema leo ndirenda kuigua mugambo wa Ngai na kindo kinene muno kiratuma nyende kuga atiriri ni ndikwenda kuiguithania na my wife biu ri muthugatirire ni tondu ni ndathie uguo ri mwaka ungi umwe ugiuka ri ni no ngoro itari ho kana ngoro ndi ho muthu tothi andu othe gutiro tharathikiriria no anyithirwo kamera uguo ni muiritu agirio gukorwo atari ho ni no ngoro itari ho kana ngoro itari ho ni muthugatirire kwari horo wa mari andu aguko ndo ni manjuiri ni manjui miaka yothe ngurite ndina magego makwa mothe na ndiraibukire iyo niguo ndaibukire tondu igego rimwe ri ndiramunyithwo ni mutumia na najirie ne kumunya maya mangi tondu wariri ndagithie ndirakora ndirenda kuhorera uhoere kuhorera tondu wa mbere ri reke twari uhoro wa managwariria ha mbere ya uhoeire ri igego riri no umunyithe na amunyire ndathie kumurugira kumuhura ruhi ino ni ngudi muthugathiri ronda ndamunyukiire igego ino ni ngudi muthugathiri na ngidura hothio ri ogera ndina kirema aha nguthiraniria metha-ini na riu ni uguaga atiriri ndirenda uhoere tondu wa mbere ndirenda guthiga njohi ndirenda kumithiga completely na secondary ndirenda uhoere kuhoerera nigetha ni hote guikarania na nyina atwana twakwa ndirio ndungi ni ndirenda tiga uhoro ucio I just want to be a peaceful man niguo arikirie I just want to be a peaceful man na ni ahoeirwo by the way ano mutukathiria uturithagia andu na agacoka kwaja kuhoera riu kwaja cia ahoyagirwo na githweri na agagita ma deacons ni maoka hau na aria me hau na ahoeirwo mwana ucio by the way na ngiona nake haruka njukwa-ini ndonire tari uku ndonenda kwari na hujia marahunjagia na roho ti ari marahunjia na kiria na utakakitu ari marahunjagia na roho mtakatifu tiroho mtakatifu iro ngana ndia haruruka wega ure neho gwenda gutwara ngwire atiriri ringi na ringi ni kubataraga ringi kugwa to nginya ukoragwo we iguru in life by the way ni abataraga ringi na ringi ukerora we ikia maitho tiga ringi na ringi tutuaga matue turia riu ri ugacoka especially arume ri ugacoka no mutari ucio ngiikara uguo ewe endete ri uguo na ngoro yake yamwiraga akorwo ati itua riu ni riature to ndanona ni andu manahonoka maria riu na magaturia ri I've seen them yes no ndagura ni kihonoko kiria kirari na hau kabere riria uraigua gati ni gwetanwo ringi mundu renda kuhonoka I'm telling you ukaigua na crusade igakone crusade muthino ukaguonania hau uria airetu mainaga tondu kungithia ugakora uria airetu maraina na nyimbo iria irahurwo huo nawe ukamaka nwanyita ndendu marahonokaga serious ni no kaigua mundu ni aturitie ona akiruta wira wake to kwe andu ona ingirutira wira wao ukaigua mundu ati hindi ria ahonokete muriu na ri ngirathi 3 cia canga na ni aturagia no kona mundu cia cenjirie na ndungitikia niwe mundu wahuraga andu mundu warumaga andu mundu utemenyaga ukona mundu cio ni acoka raini they do by the way no riu thiko ici ri tondu na hunjia ni marathie mahuthitio muno ri ndui thina wao ni maheni marahenania maheni matari maita maige by the way ndo ni turanywa nao muno na no na kuhoere ono ngiotigejo waya wagurire ngari no urarehera mihoere ano ni ria ngiuna kona na muingi zoko mulera kuhoera ngari mutoka yangu ucio ni kuhoera yakwa ni gaikare ni kurari na kawiti keho korito karari ho by the way kandini ati by the way ona mutungatiri acera gwaku ona hoya ni uramenya mahoya macio ni mekatia ni megukinya ni maruta wira no ti uroko kamenya by the way agire agicomoka ninge agicomoka ku ni arenda muthukire mo by the way the wa there andu mata mahida marari ho utirari no horo wa gwikirira bia muno aca atubina ka achievement gaku kanini ni uraririkana ni ndirabatara gucokia ngatho kwi Ngai utirari no horo ati wa mutungatiri ati ona agiuka kana agithie kana akiurura ri ati agiuka handu ono ko ni tuge atone ta kubatithia ciana no ekwenda bia okorwo ni guthikana no ekwenda mbeca kuhera arwaru no ekwenda bia ndi guka guthoreka crusade teo kana githomo ta kiu kana hindi aroka githomo no ekwenda mbeca wanyita kwende gutarari uguo by the way kaida karari ho no riu ngani matongoretio nikira na by the way hunjia cio tene maratumaga andu makahonoka akahoya by the way nginya noko na maajabu hata miujiza ilikuwa inafanyika wakati mimi nilikuwa nakuwa
Kwa andå ingä gå tarä ra ngwä re manoka no kaigua må ndå å cio nä ahunjia no kaigua kä rä arauga no gatiga ahoya no må gatigwo na roho å cio no må konaga maå ndå magä kä kana itå ra nä rä a cenjia kwanyu. But nowadays there is a problem. Gwenda guonia atiriri ni kuri maundu ungika even decisions that people make. Na no make decisions ti ati tondu ati mwana geci ati tondu wako ahuragwo ni muka tondu wa no ciari na ndu wa kunywa ku akanywa gacoka gokane arenda kuruta bara na ringi ndanatiga kindu gia kurio exactly na riu akihonoka atigana no horo ucio ri atiriri horo wa bara ni abatigana naguo ona togo ne kwandika ha iga Simon ni na ni mwene kiria kina na kina goko thika goikarire wega muno kada twikire mfugaji kada twikire kina kana ndina marori makwa matatu kindu kia muthemba ucio ari gukena na matiumiraga ndika ni uri kaithio ngekwa na crusade by the way tigandu aria akanitha riu kanitha ucio uria wina crusade to crusade ria ciika ona uko matura-ini acio ni wonaga muno aya angire mundu guthia handu ukonaga anyitite nyama akirite ugo eroreire macu eroreire aiki acio maraina hau iguru anyitite nyama koguo na tigoke gungite hau ucio nduma wira wake na ni ndirikanaga tene ni wakire ukaigua ati ng'ania ena crusade no kaigua andu maumite ku gukatu ati muthenya wa Sunday tono rira hingo yamberirie Friday Saturday na Sunday tono muthenya niguo muico ri ukaro andu aria meko aria maroka na kuria uraigua mundu umite yes riu ona nitacie thirathirite by the way tondu andu ni mathia makiugaga ati we left the church not God andu mena kaundu keu mekirite itaramenya ni ka muthemba uriku no ringi na ringi ni tondu maigua ringi matiganire ku na ni guthie nao mathiete na mbere mataukitwo na mundu akakoiganira ni ukakoiganira akira ukona andu handire hura mutungatiri witu ni reke ndimweherere ari ni no makwire haha ni ukuigua mundu akwira ni ndahonokeire crusade ukona mundu andikana akwira ndahonokeire crusade na ndari kigwa na ari muriu tha ici ri na magatiga waganu riu tha ici aria ahonoku nio me waganu-ini ri no anyita aria mahonoka hindi yo ri matigaga waganu moka kihonoko-ini riu aria me kihonoko-ini nio me waganu-ini riu ndungimenya what really happens ona kuhonoka kuu kana mo meaning ya kuhonoka ni kuga atia asa mo matiko moi kanitha na mundu arugama kindu kia mbere mwathani agocwo ri ni ekuma ndakenire ria ndacemanirie na Ngai ntaire ati mundu ni akwenda riu tuka kirora Ngai ucio ni uri kuragocwo tondu akoci ko itiratwarana ri tuwe kurora no turagi guthima na tugakiona akora tukona uyu tiga yule tu yaragocithia tiga yule gakai gake we na nginya no nginya korwe na gakai gake kindu kia muthemba ucio riu kwi maundu kwenda ukwira atiriri there are things that you can change in this life nigetha mote kuraim na your other half andu ingi muno they have sacrificed so many things ni kwa ndo sacrifice te maira maundu maingi ona kwa ndo ni nyona huko mandikite ati ndatigire wira ni undu wa mutumia wakwa na kaiga atiriri it's okay if it worked it's okay tondu kumagia hau niho ni ndanyigiire thayo wa ngoro tondu twaturaga turuaga nake ndu wa wira ucio ndarutaga taru ni imagine ngitiga wira ndu wa nyina wa mbaru wa nyina riu agiringo tungihitania piwa iko ni twahitania na ndi wira kai mathaa macio mana wigu kwarenda wikiate really they go do by them makwiraga even fact no go mode I had to change career true I changed my career tio moni akaneheri ni makwiraga oguo ukaigua mundu akamuria and now what do you do ukaigua kwira I'm a farmer and what I'm doing now I'm doing greenhouses. What are you before? I was a banker. I was a senior manager in one of the leading banks. And what happened? Okay, fine. I decided instead of all the noise in the house because of my career, I had to sacrifice it. And it worked. Okay, if it worked, it's okay. Yes. Okay, go and we live happily after. We lived happily ever after. Ate no inegene rere akorogo ate muthuri wako ndakorogo ari comfortable na wira ucio ndarutaga kana mutumia wako mutumia ti mutumia kaigena kaigi wendu kumaira-ini mani urobana agaki arorire agaki ukona mugithindaga nake hau mugunda wakoro ri comfortable Timothuri akakalata ni wende arezia mutumia wake ndu araikira mawabici-ini anene ake othe ni athuri kaingĩ na kaingĩ matire maundu macio by the way aca mwena ũrĩa nĩguo umaga
Jerasi okutone ya ukimotene Jerasi kumotene ndio mathuri matikona ru by the fatani mutwarithie maica na mbere tiguo athuri ni macokire magita uko ni maundu mangi maingi muno haja ni maica ifanya nini yendere no igwa muthuri ba ukaigwa gari banka munene muno kamuria na riu wikaga atia he mugunda akwa ndagurite na guku na rumoro ika ithatu tiguo ndagicokire tuikarage na mama hau tugakirima nyanya na miciri na weka ati mbele yo ndari banka ndari munene wa Eastern Central Africa ukaigwa mundu athiwate ari no ari senior sales manager ni mundu rainukagia kindu ta mbeca njega muno ukaigwa ni ndakirire ngiona nigetha andu hanyina anya guthia tindagia kinegena ri yona reke tuikarage nake hau ukamuria na riu nikigikaga tutikiendagia thimiti taikurira handi wea au no twetindagira na thayu giuka na riu kana mukara kone kaithio kau niko turiaga tukaiganira ni no ukarigwa atiriri mundu mupe na mundu ina mwiri na thakame na meciria ri agihota ate gu control ni uri ungi nginya gakinya hau agatiga wira ni wira haria arona mbeca ciake na no igwa gitikiria mundu aciana kio ukoragwo wendo wendo okay wendo na uri igwa gatire love is sacrifice if it works then maybe probably we don't know what is sacrifice some of us I don't know. Well, okay, no karigwa tiriri no wathie wira ucio wa senior manager wa bengi wewe urugamira Eastern Central Africa urarihwo 350 mweri na ni urathie nja cia bururi ni urathie nja wa bururi ugathie wiki imwe no hingo ciothe wakurwo ugu haria hothe urathie ri mutumia eciria no kumbana niki kihuthu ni gutiga wira kana ni gucenjia mutumia ndwe wega ningio ukiuria ciuria icio which is easier. Asante. Amoru ngoma aigaga uria mwingire ri no ngirora wega biyo nayo ngika uthuthuria waku ri no me mondo igagirirwo na ngira koiga ni ndirari hau ora igwa karizi ara igatiriri engirite thuti ekiraga akamaga canjamuka ndo ke ambureke mondo igwa wega aiga ngirite thuti ho ekiraga akamaga canjamuka aicoka ngira ngari akiuga haria kuigwo no akinya ngara mathaa macio ni matene ara mari nao ri akimera thobe tutonya kidogo na ne guthiaga uguo guthiaga uguo na uthoni turigite guthie ku 2019 ni covid itanoka uria twariririe ri akiri arurimi tukiamba kuma nja uria thuri magia stop over ni to era hari muthuri wa kiri akiarie toigwo ari arurimi ri tondu ona ri twatha ikumanire aremire ri muthira magia stop agwetanirira riu rakeri ona ko irerea handu anginyire akiuga ati gikuyu etagwatia gikuyu na hawa wake athi maumire ngiri magia mauti Kenya kuria maranagiria na Ngai athi magurani tugikunyana thugirana ithombe tumeja tugimaja unfortunately muci uria twariri ni kwa andu makiria honoku wega ta kuria twathiete kwanyu ni andu matari ru aca acio no matienda no matiati ni mari na bata muno na ruracio ta mwana wa wahike ometeketie Ngai wa teketie Ngai batera wathamu ogugo mathi andu manire kota gacoka ri wala hota kundu manire kama tira mutigacoka ri amwe amraje mwatarira ngamuria kama ndio tararora iguru wone dalili wone ataithia waku kuria umaga
Maandiko maratwĩra wega ta wega. Ora maino teithio waku kuria umaga. Mathiara nĩ kamũtugo gatakoragwo gekega by the way. Especially kau gacokirwo gakĩadoptwo nĩ Agĩkũyũ na gagĩtuĩka tarĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ part ya program of which is not supposed by the way. Tondũ rĩu rĩ ũhoro ũyũ niĩ ndimenyaga kũrĩa waumire by the way. Ũhoro wa gũkoragwo atĩrĩrĩ atĩ we nduĩka twarĩ nayo thoni ningĩ twathiĩte na gũkũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ niguo twekaga atĩ ona nĩ thitima ciacokire Agĩkĩũra. Athuri maragia na tawa. Yes. Ni uria macereirwo ni kuingira tondu riu ri gutiri kundu gutekũrũgamĩtwo ugicoka gukiura. Yes. We kumira haya yari bare ngi na indio by the way tiatete mutiumire tene asa thaa 4 ngari ciekeno thaa 4 ngari rugamite keno no irugamite na mwathie kugura mundu ndio nake no angana tari matharau thaa 4 ngari rugamite keno na kuria mwakinya thaa 10:30. Yes. Then na tondu we na kuria ri tondu gwitwara na mutumia ura agithie kuraci no nginya korwo arari gwatiriri what happened kamatirire thimo kaka mukinyite ku haya andu agucavu irio metiari marikire meharirie o thaa 7 na hindi riu nake mundu uria ureka ati by the way urugamitie maundu macio ni andu aya eri mwene thoni no ria maini uria uraingira uria uratonya uria utwithwo ni weka atia urathi kwaria uyu amera na atiriri ni undu wa thoni ri tukude kamwe haha ni tungia kunda kamwe gakwihumbira thoni ningĩ ona acio angĩ makorwo meka atia makinya kamwe gatuĩka gatwĩrĩ twatuĩka tũtatũ haya o gacagaca-inĩ yo ri hakaradi mundu very important. Yes. Wanyita mundu maheta gĩtĩo ngurubu-inĩ yo ucio no yakinya thaa cigana hau oka thaa 7:30 hĩndĩ amũrecira gwĩka atia gũkũra akamwĩra ĩhĩ mutingethie nĩ munene wangu ai ningĩ atirĩrĩ katwagĩthio thoni rũcinĩ yes na you by the way nĩ ũndũ ũrĩa mũraigua wega mũkona tarĩ rũcinĩ nĩ thaa 7:30 hau mũgakũra 9 yes mwakũra 9 nĩ inyua cio mwakinya 10:30 kĩrĩa-inĩ mũkarandi kũu 10:30 na nuthu mwakĩrwo ndũ-inĩ mũnginya mũkĩambe mũrĩe haya na mwĩna marigũ na harĩa ngĩti-inĩ no nginya mũkĩambe mũgeterere mũkĩaũrwo hau ndĩrakiuga mwĩna marigũ mũkĩte na thota mũkuĩte na ng'ong'o ithĩ tiguo nuthu ithaa rĩkarĩka hau tũtiaringa 11 haya andũ na githĩ to nginya mambe makĩrĩe haya gũcoke na githĩ gũtikĩrĩ na speech speech ikiambĩrĩria rĩ ikambĩrĩria thinacara ĩno nĩ speech mwena wa kĩrĩa atĩ na kĩrĩa na no igua andũ acio makĩbocia atĩ kuma na ini gũkũ nĩ ta gũthũka mũtwe na nĩ ũthoni ti overnight kesha aca no marĩtonya kũrĩa atĩ ng'ania uma gũkũ no nginya ngagĩtũhutĩria rũmwe na we nũyũ na gĩkuũ nĩ gĩte wega ũthoni ona ndwĩkaga atĩa ona nduraragwo niguo ndũgĩkĩra na rĩu wĩkũu na arĩa moka nao rĩ nĩ wacio rĩu makĩrwo rĩu rĩ nĩ mũthuri ũrĩa wĩ kũrĩa agakĩmera rĩu rĩ inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mwoka na ũhoro koguo nĩ inyuĩ mũgwĩtwĩra kĩrĩa gĩeka atĩa kĩmũrehete ithuĩ tondũ nĩ inyuĩ mũraugire nĩ mũkwenda gũka rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũkora ũyũ agatembanĩirwo mũro kũmwaragia kaiga atĩrĩrĩ kamũtharenda mbia mwari atĩ athuri mwakiuga nĩ ithuĩ twĩ na ũhoro na ithuĩ nĩ kahiũ twĩ nako ela merĩ matwendi athuri magakunyana Kariuki nĩ arĩirwo nĩ ũyũ haha nĩ agũthũkie na ndaigua togothanaga arĩo kanyitwo makarutwo mũthiĩ mũgethe rĩu ũrĩa rĩu mĩini ũngĩ no ũyũ nĩ ũratarĩirio wega ũrĩa mũbangĩtwo ciakĩna nĩ ciĩhana ciakĩna nĩ kĩna ciakĩna na nĩkĩwonaga atĩrĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ ithiĩ ũguo nĩ mũndũ ũmwe aca nĩ ekũrĩo by the way ona mũkore hatirĩ ekũrĩo mũkore hatirĩ ona he ũngĩrera nĩ wĩrĩgĩte kũhe ndeto icio akĩnjĩra atĩ mathire mbeca cia canganwo rĩ ũrĩa icanganagwo rĩ na mararoka rĩu the following day rĩ ũrĩa warĩ maini ona ti maini by the way ngari brother ya ũcio ũrĩa mũkũrũ agĩkĩnengerwo mbeca irĩkũ mbeca icio icio nĩcio we nĩwokaroka na kĩ na mbeca icio ndiĩ kĩrekania na mbia icio kana nĩ gũthanga mothire
ari okia muico ri augire atiri ni gugakira acio obviously acio mothe itaka burira itagwo kira kare obvia kore ezi athiragire ni gugakira acio Kwala okaracio nyone na ri yo ri athira. Yes. So what I'm saying is nitaka undu ka adoptirwo andu itu magikoya tari mutugo na tari unduire nginya na mayoka mathiko maku ati na ni final respect. What kind of final respect is that? Nginya na ni urigagwo wa mbere mundu ucio by the way ukite igongona riaku agukira igongona ri othoni na mundu ucio ona ndari handu eko participate asa wa mbere ona ndekuria no anyita maruga makuria hegirithagwo ngi hugururu-ini cia kwanyu ngiri-ini ku ni kurumetiranĩtie marigo-ini mena muratina wa marigo-ini ndwenda kuria niki ararega kuria tondu wa riri ni moka makiriaga no anyita haria marugamire ati gwetanirira ni metikirire nyama tauni ya hanyu na mena mundu moi namba moi ni moi wanajua taru ko ni kundu ta Nyeri ta imagine taru mugithie kiria mugithio thana Kanyari ojire mugithio thana Kanyari ati ni arakura ne bucerere kwa toy gutire bucerere toy uthaya arekira nyama tha imwe na nuthu we teko guo dina gedi maroka werie no mena aratakwa ni turoka maziko hau teko guo tekera tubukisa kilo 5 na wekere kilo igere na nuthu wekere biribiri ya kuigana ici kigere na nuthu wekere biribiri ya haraihu na yumena na zubu 10 na ngima cigana ona hau na ni mathiko uthietwo na no igwa yakirithio nyama tha cigana tha igiri ni mwarandi hau haria muririra gwa Kinyari ni kuri andu itamenya makome ma muthemba uriku mutithambetio moko ona dia atia wona ge kaunta-ini ira mwandagia atia guku we tonywe ki katonywe mwaki bas nagatamba mogite mathiko kana mogite othoni hiko ni magutwarite wewe murata wao wehereirwo ni mundu wa kuhe muno exactly no riu andu acio ri ndukumona we na maitho ndukumona asa no ngiathe matirari ku marari kuo makaruga makuria ngiri riva-ini unde kuo mari magetirania na ngiri igongona rigithie na mbere ri igongona hira rirathie na mbere mambagiria gucomoka omwe one by one mahunjio maya ni maikarire muno one by one andu acio mageka atia magathie so you wonder atiriri megukite guguteithia haya megukite othoni waku megukite ku kuria mwekirite oko ni othoni kuria mugite ati mwena evening iri mumakoa maria riu kou ni kwa makoraga makoa maria riu igwa gikuga atiri urathirite guku ni Samido Raina kana ni gatuzura kwa marakuria ukamera guku ri turethete makagari athi makagari o nwe murethete gogo no kwina guku ai na tharu na ndina mori roka ri ni kwenda guthikiriria makagari okay inhibition na higore ona ni mwamuhete role iri agakorwa ene othoni-ini wa ena role no karora maundu mamwe by the way ukarora ene no makuaga namo ukarora ene makuaga namo ta especially ta evening macio ri ukoraga mwene ni worakua namo tondu gukire na nyama ikuriagwo ane kurianga na ndui kwina mawira meko gukurutwo kou ni ri mwene ni woracugurika namo na kwina mundu uri arahetwo role iyo tondu na tikure wararehaga kana na kuri ararehagia ni murata waku wa mwene uthoni nikira arokite akaheo role no ri tondu ndaramenya kiria wega ona kiramuria ri tondu haria mambiriire na Kagiru Basin nuthuri kuria uthoni-ini thiini ri yahurire he inya ri na he ngari-ini he mundu uma na white cab light cia mikeve uma na white cab cia mikeve ri ciothe cie mwiri arandi kuria tondu ni kurandi kuria ri uiguaga mwene uria urari in charge wa kana manager we ona ndukinyite aikuhurira hello kwana atia utina kauru ni John John haria andu mokagire kou ithuĩ nĩ kũrĩkĩire twarĩkĩire maũndũ mothe nĩ mega reke tuge he mundu woka guku na arauga etagwo Mwaniki
mwaniki niwe in charge niwe fataire ukora kibanga uri andu maguikara muteithiririe wone mutigire uri andu maguikara wega ndakiingira riko na ararutithia nyama itari hiu nani muriu Pago kwera mundu ucio atia Pago kwera John atia riu John tareke ro riu ndigala ukahurira mundu ungi athie ahiuke ku uguo athie akarore undu ucio tondu no kothaire mukugita mugukinya ri are nao mataimirire nyama ikuhia wega mugikinya ciumeri iko ciukite no ni akinya 30 minutes before time Kegwire ni maundu maria nyonete thino ri maundu maria nyonete thino ithi netumbite wa wacha moko wa wacha ona rinwa me twathie kugora nako athie kugora na ikamba-ini kaire tutwathiete kugora nako twathie ri ndikagwita kwa masika gwita kwa ngandui nako ithi utiangire na handu hakiria haria twagegire ni gugikate mucemanie tugisemania nigetha mukiingira hamwe uria wari main riu ya hwaini nigetha turorere maundu mothe ri uria wamukuite ri ari na wanurite ya black label twacokire kumenya baadaye kamundu kau kamburikira riko akirutithia irio akimburikira riko na niwe wihokete rororete iguru mwitagirwo mundu wanyu ni arugi mwitagirwo ni imeni ni akorara murarara na kumwete nginya nyumba amburekera kou ambire gutwarwo nja ambire hurwo niyo coka akiringirio mai ma cukari na ni kambaini ngwire andu aitu aya wonaga aya you cannot rely on them 100%. No. Very few ugerirai nao na very few by the way matwaranaga no ndo waku nginya muico gutwarana naguo nginya muthia ati mundu ucio by the way undu waku ni aunyita tari undu wake very few by the way ambaniriria naguo atwarithaniria aheo role ame execute ura kwagiriire nginya atigirira ati igongona riaku ni riarikirira riu na haria mundu gatiriri riu na ingeikara thi gutire kiuria ingiurio atiri ndagwira reke nguteithie ngwire host ya makoro manogete ta guthuka mutwe ucio muthuri ucio akoragwo anogete ta anogaga ona no make by ona no umene othoni ucio tondu minogera wina na wina andu by the way dedicate ire duties there na ne volunteers tondu ni arataku kwanja very close by the way munywa nao makagura nawe ukagura ugeciria ni andu avata muno no mundu akiraririkana no anyahuru nawe wanyiriri akaiga ni hake ne athi kuria arathi ni ndingia konyo jo ati tondu ateno uthoni ale wa mbere kurazia nikaregete kurazia tene niki ukaiguaga andu mokire aria makuhitukagira tondu mau makura kwa gucemanagio evening mundu akwenda arume karuvaru athiete ukaigua mburi iko rathe ukaigua utuku mibango twabangite atia we thaa 8 we thaa 9 mburi ikubataire kuithije aima muriu ethenjwo nigetha ithuĩ rĩu emwe andũ arĩa mekora hoteli-inĩ metereire merwo ona thire tene by the way we athire tene ekũu ona ndanoka kũrĩa ũthoni-inĩ aca ekũu okire direct gũkũ no okire direct kaunta-inĩ hau nĩho arathanĩra araria na mũirĩtu ũcio wa kĩrĩa akĩoyaga namba hau kaunta kwenu ni wapi? Mimi nimetoka huko Mbande ya Nyeri. Na hii place yenu naona iko poa. Asante, karibuni sana. Mnakuaga na manyumba? Nyumba iko. Unajua mtu anaweza kuwa anapitia huku analala tu. Nyumba sisi tuko na nyumba ni mingi. Ulikuwa uko nje umeona mabuzi 3 ziko huko? Si nimeambiwa nyinyi ndio mnakuja ni evening. Hizo ndizo tunakula. Na umeniambia unaitwa nani? Mimi naitwa Jackie. Unajua Jackie ni vibaya sana huko, unajua kuna buzi huko nje. Alafu wakati tumesija, ukwe hautakula rofaru wewe. Mimi si niko hapa nitakula tu. Unakaa mzuri and very accommodative and talkative. Ebu leta ingine na ulete moja sasa warm na mwingine baridi. Ni atahiro.
Maramurira thimu akamwira ati ni maundu mothe by the way ni ndi namo. Ndi sawa. We nywerekia ina ku. Mukira ndi hani murakora ndi sete. Mburi ya mbere ndu ya guthecithia thaa cigana 11 na nuthu. Niguo kuririkana ima wira. Marikani na Jackie alikia kwa namba ri. Niguo ari yake. Kahiu. Niguo ari na tiwe ro akahiu ndio bia gwathana. 5:30. Yes. Na mburi ni icio. Ethenjwo thaa kenda. Na mburi ni icio. Ithatu. Na auma hau. Yes. Atinda hau thaa kenda wakinyire hau. Ambĩrĩria maũndũ mangĩ. Tondũ ti wĩra wake. Yes. Ona mundu wa guthinja uria murethete eku ndakumenyaga ati kwina mundu ungi wa ku ona tarangimenya etereire orders 5:30 niguo arerwa eke ati athece mburi akiendo acoka akahurira na ni muriu akahurira kiria akahura na kuu riu muri uthoni-ini riu arahurira mundu ungi aramenya ni close ukaigua oria atiriri wa Mwangi nguragia atiriri twabangite mikimo igana na ngima cigana asa twakiandikire karatathi kau nakire we wina nginya uke na SMS yo ndorore WhatsApp ine ni ndi nacio ni wewe nacio ithe twagwitumirwo ira ni ndaigua karatathi muhuko muriu arata mundu rera makohitukagira hau moke marero baru bathita magikinya marakora mburi ni hingo irarutanio Ega yo kaigwa buruga urani ndikenywa njohire godakoro makaruvaru kamwe thiete ni uria ndona rire ke ituthie njitikiria ituthie mena muka magathie malaka karete mari andu arakaru ero makoretwo nginya kuu thiini mibango-ini maima kuria muthuri ucio aima kuria meinio nake nio megucira ona nĩ mana mbeca imwe cia iria cietagwo cia kurugamia thuri aima nacio ciuma muhuko no uma nacio mutumia wake nake no uma na soda cia tumia koguo maundu mothe mutaratara-ini maima no matinyua njohi koguo mekwendaga magere hau marume mundu karuvaru na kamukimo mathiete na manyue gathubu sawa mwae korwo mwi chonjo muno ni akiona karatathi wanyita karatathi kandikitwo wega atiriri mikimo ri ni mikimo 20 ngima 30 agekira ngima 30 na mikimo agekira mikimo 30 agekira mikimo 30 na ngima 2 igacoka igecabu ageta chefu kumuria ugire kagwetuya ndoru aigaga kaiga ati mwathani agicokania no nyende korwo ndi thi nigetha mwathani anjire no woragire my brother witagwo wa Kiburu umenya no warire JM yani kurigana na magivi judgment igekirwo haha no aracoka akarikiriria na kibugo kia mwico kingenagia muno kiugaga atiriri ati twakinya saikari ugakorwo gikeno kiingi wanyita Lucifer akirwo arute ngua atonye mwaki ayo atonye koguo wasaitani niarona handu hagakinya saita ngai acine saitani amwire riu ruta nguo aruge mwaki-ini akiruga mwaki-ini ithe tutiakihona yangi na githe ndwaigua nake mundu gwitwo magibi aria agakorwo handu aikarite thi na gacoda kaheu na gakikara gethagwo Queen Cake we macio maundu maria arauga by the way ungimurumirira ni ukura o toria Kenya no ungirumirira andu aingi ri ni ukura ta ndathikiriria mundu witagwo Cleophas Mararai maundu mwe ndiendete kumanyita na uritu muno no ni uru muno gutuikaga ati bururi uhingo ciothe muteti atumura kanua no kuhenani igutiri undu ungi ukoragwo wi ama tariu ri tariu ndaigua igatiriri ati menya no warire JM yani kurigana na magivi judgment igekirwo haha no aracoka akarikiriria na kibugo kia mwico kingenagia muno kiugaga atiriri ati twakinya saikari ugakorwo gikeno kiingi wanyita Lucifer akirwo arute ngua atonye mwaki ayo atonye koguo wasaitani niarona handu hagakinya saita ngai acine saitani amwire riu ruta nguo
aruge mwaki-ini agiruga mwaki-ini ithe tutiakihona yangi na githe no nake mundu gwitwo makibi aria agakorwo akorwo andu ikarite thi na gacoda kaheu na gakikara getha gwa Queen Cake macio maundu maria arauga by the way yes ungimurumirira ni ukura ni ukura yo toria Kenya no ngirumirira andu aingi yes ni ukura ta ndathikiriria mundu witagwo Cleophas Mararai maundu mo ndiendete kumanyita no rito muno no ni uru muno gutuikaga ati bururi uhingo ciothe muteti atumura kanua no kuhenani yes igutiri undu ungi ukoragwo wi matariu ri tariu ni ndaigwa igatiriri ati Raila atwire kuria ahithire mbembe ngira ngoria kaburi utakorwo na intelligence katuikaraga animal farm katuikaraga kuna andu marihago metagwo na yes mamenye atiri okora ira by the way ni anenge ni abukuire bilioni 10 twakigura mbembe ri ithio matiego gukorwo matwirite tha ici thau ni ndego maundu marario ngona by the way bururi utakwo na andu mena ndikeruga ri giki gitiroka wega niguo tondu wariri kwari horo wa mabiu kwi maundu tutagi gukorwo tukiaria guthie na mbere bururi urathio tuonete ateti maratuonia atiriri we don't have what we call working institutions yes institutions itu itiraruta wira tondu riu ri he maundu matagirie kurugamwo mario magi gukorwo magikwo twirwo atiriri ni twanyita Raila na etheini yes tondu twina wira muiganu ati bilioni 13 tutwaragio horo wacio ri kwa tuka cia rutirwo handa ika ya muthia ri ni anengerirwo agithia akigura mbia akigura mbembe na iria ingi agika campaign nacio thaici as we are speaking I ni turenda bururi ukorwo agithie na mbere na atongoria itu matuanite ni mararuta wira ri let now ni korwo ri hinda ria ku walk the talk yes it's not about hingo ciothe guthinda mundu hao okiraga twira iundu itaina kuria iri twina maundu maingi muno manatuhinyiriria by the way even Kenyans matire na ndeka guthikiriria theatrics na rhetorics by the way haria tukinyite guka gugutwira ati he bilioni ati he bebe hithe handuri kamutangithie muturutire bebe ici intelligence ya bururi rutaga wiro na niguo mutu haicire muturutire bebe ici tupatieni mahindi ona mware mone gututhira ri ithio mutunengere ni tukuria gigitheri yes no rikuga ati Raila atioke auge kuria hithire bebe ri that is child play na ninyo mwe thirikari akorwo makirio va marara eno horo wa mana wira wa mari agu gukorwo mena DCI hapa kwa hapa na muthenya wa ira hindi Raila araigaga ati ni public office ri angirari ru ku thiria kiheana horo mwega no riu we are getting tired by the way ni turanogio ni maundu maya tumithako twiho riu ri watwira kwina mbembe hithe twike ati riu ithuĩ ta Kenyans mutu uri ona kuria ithuĩ twenda mutu wa igana tutiendaga wa 180 in fact ona kono uguo na makiria maigana kiu nikio turenda no ndu gutingituika mundu ari ukiraga rucini akauga uria kwenda mwena wa Raila naguo wokira ukauga uria kwenda mwena wa thirikari naguo wokira ukauga uria kwenda Kenyans matingitura na miario tu Kenyans marenda ru kuona ciiko igikika mutu ucoke thi watura kwi mundu hithite mbembe ri twire kuria mbembe icio iri tondu aiko cia guthurwo na mbia cia mu Kenya ri it is the Kenyan money koguo ri twina kihoto nginya gia kuoya twiyoere tondu ni citu tondu tukire na wira mbia citu cia huthikire na ni mbeca iria twina wira ati ni cia rutirwo bilioni 13 no na coka arora ninge maundu maria mari yumiria ri ukona ninge na gutire mbeca cia rutirwo thirikari etoi ona imwe maithe cia huthirirwo no thirikari eno now you start asking questions where are we headed na niguo tuhutite nginya kimeciria to muhuko tu nada ciraniro iria ciaturaga kuo mbere ya githurano giukite ri na maundu maria magwetagwo micamanio-ini ri no mo marathie na mbere maritio ni thirikari tutingitura campaign-ini na mundu atue kwaria riu thaa ici ni mahinda ma kwirira Kenyans na kumahe hope tumahe hope tondu tariu let me tell you one thing thirikari kihinda kiria kirahoka na thirikari irari ho no etano yari ciana by the way transition ni maragi horo wa 100% transition ri they knew what they were saying they used to mop children kuma kundu tureta macagi-ini na icagi-ini na matura-ini magatwarwo thukuru twaturatio na mundu gwitwo ria magoha na ngai gemwe wake handu hega akiurura akihuraga ciana icoke ki thukuru na kwariria rimo matie kuigata ciana thaa ici ri ndiarikana kundire gwira ndika ni kaunti ya Ngeriku ndegwire ciana 300 itiramenyeka kuria iri 300 itithiete kirathi matithiete thukuru o muthenya by the way haha turaigua ng'ano ni ndie ndatwara mwana wakwa thukuru nditigu mwana wakwa ari mucie mwana wakwa mucie you getting it no ria wacagurirwo nake ri ndie ndamenya wega uhoro wake wega muruto mesagu
story yake wega ri uhoro wigie githomo giki na CBC na mitaratara yakio ri ndari mega asa ona ka kwiciria abrifa guria atwa brifa ciana ici toigithie kuingira CBC sema ruga wega watiriri we watigia matharuka maigana matatu umegi riko utiramenya ona kana ni ingirite riko has a problem tondu kigo cukuru ate 30% kana 60% ya ciana ici transition nyigeti ya thiri matithiete thaici wathikirie kupeti marauga atiriri ciana icio cieherio mathukuru-ini maya matwarwo anga meheranirio ta imagine na wayange na arutani na makauga ungi riu ri wereke ngwire mutie kindu gikorwo gikiruta kunogia mundu muhotu thaici as you are speaking by the way tondu nironire ndiwe kana ni ruiru kana ni kundironire atumia makirira ati anga ni maretirwo basari no amuratha ati arataranga maratari ni Kiambu nironire ngiriro kiu na ruo ruu ruo turaria ruo horo wa mundu muhotu riu ucio niwe urariria riu no ngimuhengano icio tindi ukimwira ati angaraira ati anga ni ahithire mbembe anga ciathire cia ikurukire ri arenda atiriri mundu ucio muhotu we turutire mbembe iriku tondu wina hinya ucio ni tukuhete hinya ucio na ni uramenya kuria mbembe iri no ngimuka ningi uture nduramenya kuria mbembe iri ri no tukarigwo ningi igoti riri uraturenga rikariria wira uriku we utaratwira atiri wina ruhonge rwitagwo NIS na intelligence rui kuma okiambiria na rui atiriri ati koguo kwina bilioni 10 ciarutirwo heki kina kirega kinengerirwo Raila he mbeca iria huthirie kugura mbembe what are you telling us by the way what are you telling us ne handu harakinya ona andu makanoga na ringi ukarigwa atiriri ateti atukumathikiriria nginya ri ndoi by the way ateti ana ona ni makurigithagia by the way ni makurigithagia ni gukira uguo karigwa atiriri what are we talking about turaririria ki thaici agikoro kwi mbembe ihunditwo ri how comes that Kenya yanenehirwo ati tuthingimenya haria mbembe iri cia milioni 16 na a Kenya aria ahotu ihinda tariri uguo na mbeca iria iratuika ati iraheanwo anga ndiraigua thirikari ya Japan he mbeca iraheanire cia kumitigate horo wa ngaragu turaria on behalf of those people nigetha turekirio fa marara atiriri riu ikando icio uratuheri they are neither here no there onoko ni gukenia hihi andu aria makuhete marakuheire wira ri they are neither here no there riu ngano icio ithuĩ riu ni tuhitukite hau unathie na gukwaria na kia boda ni marakwira ni mahitukite riu hau they are above that matirenda riu ate hoere ari ku ya campaign marenda solutions icio nicio marenda kumenya uria magoti mekugwa marenda kumenya uria mekota kuigirira mutu metha iguru marenda kumenya uria mbia ikuingira mondo thini wa mihuko yao those are the things that they need uria meguthomithia ciana ciao na uria mekota na guthie mathibitari makore dawa macio mo maundu maria marenda no rugutiro kemera ati kwe mundu hithite mbembe ati akaciathire cia ikurukire ngano itari na kuria iriri those stories are not adding up at all asa itatoja itu kwa hinda ri ni kuri handu maheni makinyago na makana ona iyo waigu tangigituro muhenagio asa ona kono bio muheaga ona keukana wina ngoma maheni mara ni uthire namo muno ni uhenirie muno miaka 10-15 utire ukije he mundu ina tuvia twakwetereria kurihe lies mundu ni egukira karora tondu mundu ni mundu riu koguo maundu maya ta mamwe turaigua ri ni maundu matai na kuria mari ningi ri he haria riu tuoereire tutwarithie na mbere atire bata o twire atiriri ona tawi ndaiguite nginya mundu gwitwo DP ari gathi akiwa ni akumbura andu aria maire mbia nwanyita ona rukano ruu ri rutirateithia Kenyans ona ke by the way kumbura ni umburire DCI atiriri acio ni andu magu gukorwo me thiini nwanyita aiko matindainaga nao ri na ithetiguo if at all they don't drink and dine with them nwanyita wagu andu atukorwo as we are speaking magu gukorwo me thiini uretwo nyakanga nyakango ri uyo nyakango nake ona ke gukorwo thiini nwanyita yo kwambia utwira hu ati anga ndure cia meri 6 kuma ria thirikari yo ira wathani ungirari kwa DCI ukirecord statement utwirage tondu wira-ini ucio tondu ucio na wikarite oro hau ucio ni mundu by the way utagiwo kuinuka gwaku we muthuri wake aiko na koraire mbia icio ri tondu riri ta njira atiriri kwari oro ha maviu thirikari ino yambicirwo mweri wa kenda thitigu mweri wa kenda wa ikumi no mwe ne thinacara kana December January February ritu mweri wa kau wa gatandatu thirikari ino ucoke ungatwire atiriri
ati akayukuru atani agando akaciathire cia ikuru kire cia ahurire ngihuriro thimu angano ngirwo ati ndute atiriri na tondu riu wi hau na twina wathani mweru ri urekaga ati weterere ati no nginya witwo ni kamiti ya bunge wiki atia kota gukorwo witumite kuu mbere jitume uko mapema bwana tondu uguo na niguo gusevu nginya kindu gitagwo riri integrity yaku ugithio mbere oni ukiuga atiriri nie ndanyitĩirwo mucinga kana ngirwo ciathire cia ikurukire nigetha acio makwirigo magitwo nao magithie kwa dice makihungwo mahuri nao mauge uria mo exactly bururi nigetha tuike ni ura function iri ni mundu wothe ina information atwarire DCI eke uchunguzi wake andu acio manyito tondu tirari horo a ciringi 5 turari horo wa mbeca turerwo ateka ni 16 billion ya mbeca ingihota kuhe bururi uyu irio ati irio that is ike maundu maingi billion 16 no me bururi nduri mbia bururi ndukona mbeca ciao kata ona igua matina account matikona account bururi nduri account kana ni ona mundu ati bururi wa Kenya ati wina savings cia gwika atia tene kwa na savings ati cia mahinda ati uria mundu ugaga ati cia ihinda riuru cia tuko moru icio angire mbeca citu nduthio thome katiba gitagwo chapter 1 uwe kwira we maundu mothe makome moko-ini maku ni andu nengeraga menge atia tondu ithuothe tutingitio ri tugukima nyungu ino tukanengera andu anini menge atia ng'ara mate matukimire nyungu ino thina wayo ni ati moragire nginya nyungu yo yenye na makihoria mwaki ithuo twetereire hau ithuo tweja twetereire mahoririe nginya mwaki ome kuu thiini kuu thiini tukiina rwimbo rwa Muigai wa Njoroge ni mutu thina witu ni mutu moragire nginya nyungu nio tucaguraga kanyamå kaheire marĩaga o reke ngwĩre rĩu nona maũndũ ta maya mambacari icio na andũ icio cirathire cio those are things that which can even be addressed even as you are speaking on ũmũthĩ ũyũ is only that atongoria itũ nĩ endi nwanyita atongoria itũ makorwo marĩ endi mũmbunge wa kwanyu tarĩu angĩrwo kana seneta wa kwanyu angĩrwo athiĩ akahĩtũkie mbirũ nwanyita tũruo nĩ gathoni wa mũcoba maheagĩrwo 10,000 kĩoro ona matiamenyire nũ wamaheire no kwa siku thete na koko kala sikaine hapiro ya moku horo ayo mundu ucio athe niwe wetereire ucio niwe wetereire akogune we akogune wewe haria we macinani na gwitaga Wanjiku agwitaga Wanjiku niguo agwitaga na kauga we atumirwo hau ari ngombo yaku yambe akurutire wira Wanjiku wake ahuna ri we ri sava we ni ukamenya we hindi imwe wahingũka maitho library agati handu akoragwo ka dictionary yake nitwaritagwo Wanjiku tigero ta kiu no tugutura na kindu ndiuĩ mindset rĩngĩ itũ ikoragwo ihana atia tondu nitukuagwo raithi muno ni ateti no getekia muteti avunjirwo gwĩtĩkia muteti aiko tha ici nginya na hunjia ni turamekira question makiri ahunjia o enyewe ri tondu ronire uria Jesu wa Tokareng yaratwarire statement kiria ri borithi ri araugire ati andu marauga ati makamwamba ona ndiraigua narabanga guthama uria twambe twamba uria urambombe abo na uria ariuke atia ariuke nigetha acoke gatwarithie ndini yake na mbere agire kwina Kenyans marenda kumwamba noguo twaigire ona ithuĩ ni ambo tondu riu agĩkorwo niwe Jesu ri ni na ucio mutumia wake niwe Maria ri Maria ndiro guona riu ta imagine ati andu acio no ngira umetiki ati umetiki ati tondu ni ndini tondu ni agutwara ikwa Ngai kana matu-inĩ reke rĩrĩ ngwĩraga nĩguo ũngĩraga kwĩra rĩngĩ mũndũ nĩ aiga gwake ũrĩ oĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ no ngĩthira rĩngĩ ũkĩgeria kũruta mũndũ nyamũ iria ciĩtagwo atĩ nyamũ ici cikoragwo matũ iria rutagwo na kĩrĩa na iabandi magũkĩra ũngĩgeria kũmũruta rĩ athikĩrĩria aigue rĩ ndaiguaga ũngĩgĩkĩmwĩka atĩa kia uthikiriria maheni ma ateti wacha kusikiza muteti wina bata nawe by the way you'll never ona ni umenyaga tene mundu wina bata nawe agikwaririria no iguaga ni aragia kaundu karakuhutia we no gena kumenya by the way andu mena bata na ndaci yao urore maundu maria mekikite kuma Januari nginya atukinyite unjire we ni hora taru uniambie ni wapi ni kaundu kariku we ucio wacagurire kuma MCA nginya hare iguru unjire agutarite ha we ne ona ni kwamba
ukiroka igoka roroka andu aya marwa matingiteithika Kenani nyambe nie ngambe ngiteithia nego iteithia bururi wothe matingiteithika andu aya no ukamahingura matu ukamahingura matu na metikire gwika atia koigua mundu etikire koigua nigetha utige kugia na kindu gitagwo variance ya muteti waku no cagure mundu ramenya ni guguteithia ti mundu roka gukwe kindu gitagwo matuhuhu na ndeto itari na kuria iri tha ici kiria kiraturiria ithuĩ twita Kenya by the way ni mbura nio twetereire Ngai atuteithie tondu kurite ri andu ni maria matharu ni muria materere mugakoma ona hatari kindu kingi riu tha ici ri wina ngaragu ya kindu kiretwo muhuko na ngaragu ya nda ugucoka guikare atia ona tikabongere na ngaragu imwe riu wina ngaragu ciothe icio ni ciana hau ikungetheire hau urarigwo gwika atia nacio tondu nacio ni rent ya nyumba urarigwo gwika atia nayo ucio ni gitonga giaku gitire kirakuriha tondu ona kio gitire na mbia mundu acoke handu ke amenye uria ukuhuthiria muturire aroka gukwira ati kwina mbembe hithe ukariga gwatika thigari citu iruta wira uri ucio na ndage gukorwo akinengeretwo jesi aiko kwina andu mahutite ni gukoma hakwa ni ngaragu na mundu akorwo ati hithite mbembe na mbembe icio kuratuika agurire na mbia ciringi bilioni 13 iria maire magoka kurekereria thirikari kwi maundu mangi by the way makorwo magirite manda by the way ni mahiu na gukira kuraga mundu gatutige na kirio kwa marara ngeyo no ndegwa nini erirwo atiriri ikira ibaga na head ingimuria muno nigena na gite araheirwo arageria gukenia his masters asante.